Hwainĩ ũngĩ mwega mwĩroreri witũ mwende wa ceceni ĩno ya Gĩkũyũ TV wa tarĩki 5 mweri ũyũ tũrĩ wa kanyua hũngũ kana wa 11, na nĩ mũhoko wakwa atĩ mũthenya waku ũkiuma mwagĩrĩru. Nĩ kahinda kangĩ kega rĩu ga kwamũkĩra gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro ma Gĩkũyũ TV weekend ĩno. Niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Sam Mwairũrĩ, nake mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Freshia wa Wanjikũ. Hamwe na marĩa tũkũharĩrĩirie nĩ atĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta, Raila Odinga ũrũndũ ũmwe na Chief Justice Maraga kũnyitanĩra na etĩkia kanitha-inĩ wa All Saint Cathedral mũthenya wa ũmũthĩ. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũũmĩrĩria etĩkia kanitha-inĩ Gatoreki diocese-inĩ ya Eldoret kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũthikabu wao. Na thĩinĩ wa mĩthako, arathaka na mũthaki wa mũthako wa rugby gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Mike Okombe kũhurũka. Macio no mamwe ma marĩa ngũharĩrĩirie mwĩroreri wakwa mwende. Ndũkahutie mũtambo ũcio, nĩ tũracokereria na macio na mangĩ maingĩ. Ĩmwe kwa ĩmwe rĩu tũkĩambĩrĩria gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro ma hwainĩ wa ũmũthĩ. Mũtongoria wa bũrũri mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta na mũrunawe mũtongoria wa mũngano wa NASA Raila Odinga mũthenya wa ũmũthĩ mauma hamwe kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral gũkũ mũciĩ wa Nairobi gũkũngũĩra mĩaka 100 kuma rĩrĩa kanitha wa ACK warugũririo gũkũ bũrũri-inĩ. Igongona rĩu rĩrĩa rĩrehire hamwe atongoria acio erĩ kuma hĩndĩ ya gĩthurano gĩa tarĩki 8 mweri-inĩ wa kanana, rĩgũtongoragio nĩ Bishofu Justin Webre kuma kũrĩa mwena wa Canterbury bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Oho Chief Justice David Maraga nĩ egwĩkinyĩtie thĩinĩ wa igongona rĩrĩ. Nake mwandĩki witũ wa mohoro nĩwe Francis Kimani nĩ ekũhũrĩte kambĩ kũrĩa kanitha-inĩ ũyũ na atũharĩrĩria riboti ĩno. Ona gũtuĩka maũndũ megiĩ ũteti matinakorwo makĩarĩrĩrio, kuonekana kwa atongoria acio erĩ hamwe kĩgongona-inĩ kĩmwe nĩ kuma kwa mwanya. Mũthikabu Justin Welby wa Canterbury nĩ ahoire mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake, no augire atĩ nĩ harĩ bata ang'ethanĩri a kĩũteti maranĩrie amu bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ igweta harĩ kũiga thayũ. Bishop Welby nĩ athire na mbere kuga atĩ ndarahinyĩrĩria warĩrĩria wĩgiĩ ũndũ ũngĩ o tiga kũiga thayũ. Mũthenya wa ira, mũthikabu ũcio nĩ aracemanirie na Uhuru thingira-inĩ wa Iregi na aroria a Kenya mathingate thayũ. Akĩaria, mũtongoria wa bũrũri nĩ ethemire kũhutia maũndũ megiĩ kĩũteti kaimana. Let me also say that I was also quite surprised by the generosity of the Anglicans, because as I was sitting there, they came to offer and ask if we would like to take communion. And I was quite surprised because, where I come from, we don't offer communion to strangers. And I was actually quite willing to go up, but then I recognized that this event is live and my cardinal may be watching, and I wasn't sure how he would respond to that. But at least it shows the great generosity of the church. The Anglican Church and the history of Kenya are one and the same thing. From the creation of Kenya as a protectorate to a colony to our independence, we have moved together, shoulder to shoulder. Through all the trials and tribulations that our countries has had, the Anglican Church was there. In the critical days of the Second Liberation, the Anglican Church was there. All the way to present time, and the great contribution that this church has also made to health, to education, as much as spreading the word of God throughout our country and region, and also the peace work that has been done by the Anglican Church in the region, especially in neighboring South Sudan. These are all works that are very, very much appreciated. So it is indeed with pride that I join you as we celebrate these 100 years, and we look forward to working together with you. Between our churches, though, we welcome you always, wherever you are in the world. But given that I gave the Pope last Friday a gift and he didn't say no, I think I'm allowed to give that to you without the Cardinal getting you into trouble. So, Your Excellency, with thanks and appreciation. Thank you very much. Thank you. Thank you. Rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ mũthikabu ũcio gũka gũkũ bũrũri-inĩ mwaka ũyũ, amu nĩ arĩ gũkũ mweri wa kerĩ kwambĩrĩria ndũhio cia gũkũngũĩra mũthenya ũyũ. Tarĩki 12 mweri wa 10 mbere ya gĩthurano gĩa gũcokerwo, mũthikabu ũcio nĩ acemanirie na Raila Odinga kĩharo-inĩ kĩa Heathrow kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ngeretha na makĩarĩrĩria maũndũ megiĩ ũteti bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV, njĩtagwo Francis Kimani. Nĩ thengio Francis Kimani, na nĩ mwĩhoko wakwa atĩ a Kenya nĩ makĩruta kaũndũ kumana na gũcemania kwa atongoria acio marĩ othe. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ, kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũthikabu wa kanitha Gatoreki diocese-inĩ ya Eldoret Cornelius Korel, gĩkundi kĩa atongoria matongoretio nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ manyitanĩire na etĩkia kanitha-inĩ ũyũ, kũrĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri atũgĩrĩtie wĩra wa Bishop Korel harĩ kũrehe thayũ gũkũ bũrũri-inĩ, gũkũ akĩũmĩrĩria etĩkia thĩinĩ wa kanitha Gatoreki guothe bũrũri-inĩ. Askofu wetu Bishop Cornelius Korir, sote tunamjua na tunamtambua kwa kazi ya amani, kazi ya maafikiano na kazi ya upatanishi katika sehemu hii yetu. Huyu ndugu yetu alikuwa baba wetu wa imani. Askofu Korir alikuwa mshauri kwa sisi tulio viongozi na alikuwa mpatanishi kwa wananchi wengi wa sehemu hii yetu. Alituweka pamoja, alishughulika na viongozi wengine wa serikali na watu wengine wote wa nia njema katika kuweka amani na watu kupatanishwa, hasa wale ambao walikuwa na mizozo. Na mimi nasema hapa leo yale Biblia inasema katika Mathayo 5:9 kwamba heri wapatanishi. Kũngĩ nakuo, gĩkundi kĩmwe kĩa atongoria kuma gĩcũa-inĩ nĩ kĩmenereirie rĩtana rĩa gavana wa kaunti ya Mombatha Ali Hassan Joho ũndũ ũmwe na mũrunawe wa kũrĩa Kilifi Amason Kingi rĩa kwenda kũgayũkania Kenya, mũno makĩria mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ, gũkũ makiuga atĩ gĩcũa-inĩ nĩ gĩcigo kĩmwe gĩa bũrũri wa Kenya na gũtirĩ ũndũ ũngĩũka gĩcũa-inĩ gũkorwo gĩkĩeherio thĩinĩ wa mapu ya bũrũri wa Kenya. Kenya ni moja na itaendelea kuwa moja. Sisi kama viongozi tutasimama kidete, tutakwenda nao sambamba, tutahakikisha katiba imekwenda kulingana na mipango na dhamira ambayo iko. Asante sana. Thank you. Thank you. I think I'll just say one or two words. First of all, we want to give assurance to our brothers and sisters who are from other parts of this country to feel comfortable that no idea can affect their livelihood in Coast Province. They are here with us because mwananchi ya kawaida haelewi. Akiambiwa tunajitenga kama wapwani, kesho atasema kabila fulani ondoka, kabila fulani ondoka, kwani wapwani tutakuwa namna gani? This idea is not even workable in the Kavirondo enclave where it was mooted. It can't. Hakuna kisehemu kinaweza jitenga. Kenya is a unitary state, indivisible and divided in a devolved unit for the sake of development. So I'm asking my brothers to think again, because it is the law that made the president not to swear the other day. We repeated elections. People said we don't want to vote. If they had allowed people, even from Nyanza, to go freely to vote, we would have seen the difference. But you are intimidating them, and then today you are coming up with the idea of dividing. In my area, you can't take us apart from Kenya. How will you be carving your maps out? And Mungaro and his people, and Mugala and his people, and Naomi and her people will not be accepting. So this idea, it gives roots to some of those very bad ideas that happened earlier. You know what happened in Likoni. You know what happened in Kayabombo. You know what happened in Tana River. If today you are coming up with us with such outdated ideas, you are going to again wake up some of those misguided people. Tũgĩtigana na icio ciĩgiĩ atongoria kũrĩa gĩcũa-inĩ, rĩrĩ mwĩrĩ wa ndereba wa ndege ĩrĩa yagũire kũrĩa iria-inĩ rĩa Naikuru ũrahurũkirio mũthenya wa ira. Gĩthagathago nĩ gĩtumũkĩte igũrũ rĩgiĩ gwetha mĩĩrĩ ĩngĩ ĩtatũ ĩrĩa ĩrĩ iria-inĩ oro rĩrĩ, kũrĩa rĩu athambĩri 9 kuma kaunti-inĩ ya Bomet oro ũndũ ũmwe na angĩ 9 kuma rũhonge-inĩ rwa thamaki kũrĩa mwena wa Naivasha marĩkĩtie kweherio iria-inĩ rĩrĩ oro ũndũ ũmwe na mĩhang'o-inĩ ĩno. Mĩĩrĩ ĩtatũ ndĩrĩ ĩronekana kũrĩa mĩhang'o ya gwethana na mĩĩrĩ ĩno ĩratongorio nĩ rũhonge rwa Sonko Rescue Team oro ũndũ ũmwe na mbirarũ cia bũrũri thĩinĩ wa rungu rwa rũhonge rwa Kenya Navy. Working with the National Disaster Operations Center. I'm the incident commander on this exercise that has been going on in Lake Nakuru. This is our 15th day since when we started the exercise. We've gotten support from quite a number of stakeholders. All government departments have come in play, and we are working together in harmony. Of course, as you all remember, we managed to get 2 bodies on Monday last week, but to date we have not been able to find the other 3 bodies. However, today at noon we managed to find some clothing, some pair of shoes, a wallet, which is indicative that at least it belongs to one of the missing persons that we have been looking for. So that's the only success that we have been able to find today. We suspect very highly that it belongs to John Gitau. Yeah. Dirangu, sorry. Marĩtwa makwa njĩtagwo Alex Wainaina wa Kinyanjui, na mwanake ũyũ wĩtagwo Sam Gitau nĩ ũmwe wa arĩa morĩire iria-inĩ rĩrĩ, na nĩ mwanake twendete mũno, nĩ mwanake ũrarutĩte wĩra na kĩo mũno, ũrathomete na akageria kwĩrutanĩria thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Na hatarĩ nganja ona rĩrĩa ndaiguire ũhoro ndaiguire ndorwo nĩ kĩeha, ndagĩa na kĩeha kĩingĩ mũno, na ngĩigua ona niĩ tarĩ kĩĩga gĩakwa kĩmwe kĩeherio kĩa bata. Kwoguo nĩ ngoretwo ndĩna ngĩigua nditũhĩirwo mũno, tondũ in fact ihinda rĩu rĩothe ngoretwo njiguĩte ti itherũ njũrĩtwo nĩ hinya, na nginya mũthenya wa ũmũthĩ ndoiga nĩ ngũkinya kũndũ gũkũ, onokorwo nĩ kũraihu, ndoiga nĩ ngũgerera kũndũ gũkũ nĩgetha tũnyitanĩre hamwe twĩ family, na nĩ ndaigua ndatuĩka encouraged mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gũkũ, tondũ rĩrĩa ndĩrarĩ kũrĩa mũciĩ ndĩronaga kaĩ hihi wĩra ũtararutwo ũrĩa wagĩrĩire, no rĩrĩa ndakinya kũndũ gũkũ nĩ ndona nĩ kũndũ kwĩna ũgwati mũingĩ, nĩ iria rĩna ũgwati mũingĩ mũno. Tũgagĩthiĩ na mbere na kũũmĩrĩria family ya arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao na arĩa makĩrĩ o kũu iria-inĩ rĩu rĩa Naikuru, na nĩ mwĩhoko wakwa atĩ mĩĩrĩ ĩyo nĩ ĩgũgĩthiĩ na mbere na kana nĩ ĩgũtuĩka ya kuoneka. Mwĩrori wakwa mwende, nĩ ũndũ wa riboti ĩyo tũkwamba gũikĩria oro hanini, twambe tũguthũke matuka-inĩ, no ndũgakĩhutie mũtambo ũcio, nĩ tũgũcokereria na gĩkũnjo kĩngĩ kĩa mohoro. Angĩkorwo hena ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, ndũrĩa gwĩka nĩ mũhũthũ, ngwĩraga no kuoya thimũ yaku, wandĩke rĩtwa mohoro, ũcoke ũtũme ndũmĩrĩri ĩyo kũrĩ namba itũ ya ethemethi, nĩyo 0721 890 311, kana wathiĩ nenda-inĩ citũ cia kĩrĩu mũtambo-inĩ wa Facebook nĩ Gĩkũyũ Television, wathiĩ Twitter TV underscore Gĩkũyũ. Nĩ ndĩracokereria, ndũgathiĩ haraya.